top and very popular gospel artist. In fact, one of the most popular female gospel artists we have in the country is sadly unwell. Ndeto yubuletwo ni Karago Muraya na gikaira a Kenya na mafans makoro makeyumiria manago support muini uyu tondu ma agomeirwo ni ndwari ya cancer. Ndwari imutigite ginya agithii bururi wa nanja bururi-ini wa India gwetha urigiti. Karago akiubura kuu nikuo aracemanirie nake na onake agitigwa hotetwo muno arakorwo agikaira a Kenya mateithie muini uyu manyitanira nake ari guteithia muini uyu and saving her life after this unfortunate illness. Na oho ndeto ingi itigite a Kenya na kieha kinene muno. A very sad incident that happened igoti-ini ria Makadara kuria magistrate uikaine ta Monica Kivuti arakorirwo akirathwo, na it is sad that she has now passed away. This incident happened during a court session where Magistrate Monica Kivuti was presiding over a case involving the wife to a senior police officer, and this officer had attended the hearing. Na thutha wa mutumia wake gukorwo akiimwo bail, aracoka gukorwo akiratha magistrate na mushinga na gucogereria ke gutigwo na nguraro njuru muno iria icũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Gĩthagathago na gĩcanjama kĩrarĩ kĩnene muno igoti-inĩ tondu ona abitha ũyũ onake nĩerĩkanĩte gukorwo ararathirwo ni the officers who are present in this court, onao makĩgeria guthara muoyo wa magistrate ũyũ ũrakorirwo akĩrathwo, and he too is said to have passed away. No nĩ ũndũ ũgĩcakaĩtwo nĩ aingĩ mũno kuona magistrate ũyũ ndarakĩrĩ na mahĩtia akua wĩra-inĩ wake kana akĩruta wĩra wake. Condolences to the family. Na rĩu kũrĩ ndeto Karago Muraya aumbũrĩte muini wĩ ngumo mũno, muini wenire rwĩmbo Kiatu Kivue, Anastacia oĩkaine ota Anastacia Kiatu Kivue is sadly unwell, diagnosed with cancer. Na Karago has revealed that he met her in India kuria onake atwarĩte Isaac Mwaura first for his checkup and continuous medication in India. Na nĩguo arakorwo agĩcemania na Anastacia kuria akiumbũrĩte she dearly needs Kenya's support and prayers during this hard time, and this is her number as shared by Karago Muraya igithoma ritwa Anastacia Obule for support, na tukamũhoera makuona kwa naihenya. Pole sana kuri muini Anastacia Kiatu Kivue.